Karibu sana ithu acio muthenya ungi mwega wa kiumia. Njoke nĩ mũkoretwo na kiumia kĩega na nĩ mũthire kanitha na mwahorera. Rĩu ithuĩ haha nĩ twakĩtie mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha tũgĩteretange maũndũ ma bũrũri, ma andũ a Mount Kenya na ma ũtongoria, nĩgetha tũgĩcoke tũgĩtanye kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte gĩgũkorwo kĩhana atĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũmũthĩ ndĩna atongoria acio erĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sabina, nĩwe mũmbunge wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, Sabina Wanjiru Chege. Karibu sana mheshimiwa. Na twĩna Mutha Moses Kuria na wa kuma kũrĩa Gatundu South. Na Mutha ũmũthĩ ma kũrĩa Indi ya Gatundu ya Gĩthũngũri, na nĩkĩo gĩtũmire ndĩmwĩte tondũ njiguire augire kũu atĩ ndegũcoka kũrumana. Rĩu ndamwĩra oke augire ũguo haha nĩgetha ona arumana andũ a Indi nĩ ũkĩũĩ ũrĩa mekaga. Karibu sana Mutha. Asante. Thank you, Francis. Karibuni sana. Rĩu rĩ, hĩ ndamwĩta kiumia gĩkoretwo kĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno. Maũndũ ma GSU, maũndũ ma AP, maũndũ ma interview tũrekire na president, deputy president acokio ira na ũmũthĩ, na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ kũhiũhire. Sabina, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngwĩciria nĩ siasa cirebanga, tondũ amba ũnjĩtĩkĩre ngeithie rũrĩrĩ othe a kĩrĩrĩmbĩ na nyambĩrĩrie na andũ akwa kũrĩa kaunti ya Murang'a, na kanda ĩtagwo Martin Waruma turia njĩrire nyambe ngũrehere rũkũ rwa kĩrĩrĩmbĩ, anjĩra ngũgeithie mũno, na nĩ amwe arĩa mararuta wĩra mũnene mũno kũrĩa kaunti itũ ya Murang'a. Na njoke njuge wa kerĩ, nĩ ngenete gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kwĩragwo thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Tũkoretwo na kahinda karitũ, ngwĩciria Moses no akwĩre, kuma rĩrĩa twathurirwo mwaka-inĩ wa 2017 twambĩrĩirio na ithukia rĩa gũcokera gĩthurano, na twĩna Moses, na Moses nĩ mũtongoria mwega. Twambĩrĩria program kana kaũndũ getagwo Mbele Iko Sawa, tanyaga atĩ mbere nĩ kwega, na tukiambĩrĩria tukĩrũanĩrĩra mũtongoria wa bũrũri, tũgĩcokerwo rĩngĩ na agĩthurwo na tũgĩcoka thĩinĩ wa mbunge. No tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, kũgayũkana na gwakorwo na ihenya, na kwĩ hĩndĩ rĩmwe ndaugire andũ nĩ marateng'era mũno, no tũkoretwo tũrĩ na ta candidate ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩdeclare we nĩ egwenda gũkorwo president. No kahinda-inĩ gaka kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na ũrugarĩ mũingĩ, tondũ nĩ kwagĩte na andũ aingĩ makiuga nĩ mekwenda. Gwitũ Mũrang'a twĩna Mwangi wa Iria, kwĩna andũ aingĩ mũno marauga nĩ megũkĩenda kũrũgama gĩtĩ, kwĩna Oka, kwĩna ũhoro wa ODM na kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩrĩa kwĩna njikaikania, na rĩu nĩ hĩndĩ tũkũgayũkania andũ arĩa tũngiuga tũhĩĩ na arũme. Nĩ ihinda rĩu rĩgũkinya, tondũ andũ nĩ maragia maita maingĩ mũno, no ihinda nĩ rĩgũkinya. No kĩrĩa kĩngenetie mũno gacũri, tondũ mahinda macio mothe tũkoretwo nĩ tũkoretwo hihi tũkĩaria maũndũ ma andũ arĩa angĩ, no ihinda nĩ rĩkinyĩte twarie ũhoro witũ na ũhoro wa kĩrĩma. Na njokerie Moses Kuria, tondũ haha ngatho mũno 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 makĩria. Twarateretanga nake ona keheri-inĩ, ona tũtarĩ mwena-inĩ ũmwe, na tũkerana, "Moses, tũrorete kũ? Rũrĩrĩ rũrorete kũ?" Na rĩu niĩ ngoro yakwa nĩ ngenu, tondũ twambĩrĩirie rĩu ndereti ya kwĩyũria atĩrĩrĩ, nyũmba twĩ nao, nyũmba tũrorete nakũ, twĩha? Na no nginya ũkĩũria twĩha, ũrie atĩrĩrĩ, gwathire atĩa? Twĩha? Tũcoke tũrie tũrorete nakũ, na tũkĩmenya kũrĩa tũrorete, tũrie atĩrĩrĩ, nĩ gacĩra karĩ tũkũgerera nĩguo tũkinye harĩa tũrenda gũkinya? No bata mũnene nĩ nyũmba ĩgĩe na ũrũmwe na andũ maranĩrie, na ndĩrona ta Ngai aiguĩte mahoya maitũ. Koguo ingĩenda kwĩra ahunjia arĩa manatũhoera na andũ aingĩ mũno manahoera Kenya, mahoya nĩ macoku, mũthiĩ na mbere na kũhoya, mũtikanoge, twaranĩrie, tondũ kwĩragwo kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira, na twaranĩria maũndũ nĩ mekwagĩra. Moses, gũtirĩ kũndũ gũkoretwo na ũrugarĩ wa gĩũteti ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Warora okorwo nĩ ndereti ya kũgayũkana gwa kĩama kĩa Jubilee, ndereti ya kieleweke na tangatanga, gũtirĩ kũndũ ĩnyitĩte kana ĩranyitĩte thing'ata gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Reke tuge wa mbere, Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya nĩwe irigithathi rĩa bũrũri ũyũ. Nĩ ithuĩ aingĩ, nĩ ithuĩ twĩna namba nyingĩ, nĩ ithuĩ twĩna nginya investment iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida atĩ kuoneka mahinda ta maya, ta marĩa twĩ nĩmo, atĩ Mount Kenya nĩmo nĩo me mbere. Na wa kerĩ nĩ tondũ mũthamaki ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ nĩ wa kuma gũkũ gwitũ Mount Kenya, na ũrĩa katiba ĩkiugĩte mwaka ũyũ tũrorete term yake nĩ gũthira ĩrathira. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo aimĩte gũkũ Mount Kenya na gũtirĩ kũramenyekana wega ũrĩa na hau mbere gwagĩthiĩ, ũgakĩona rĩu andũ othe nĩ ithuĩ mũirĩtu ũrĩa ũrauhwo mũno nĩ andũ othe, na nĩ kaũndũ kega tũngĩenda gũkona ge kega kana gakorwo ge kaũndũ koru. No niĩ nguona hakwa eta bũrũri, ona twambĩte kũiga maũndũ ma kĩrĩma kando, turumĩte ihinda rĩritũ mũno gacuri, ihinda ta rora debate ya BBI mĩaka 4. Tuturaga na debate iyo ĩmwe ya BBI kuma ngeithi nginya kĩ BBI na rĩu harĩa harakinyire igoti rĩrĩa nginya court of appeal rĩa mĩteanĩria nĩ ta kĩmũrigo kĩnene ningĩ mũno kĩrambire kũigwo thĩ. Koguo Kenya ĩ kahinda-inĩ ka kĩndũ gĩtagwo adjustment kuma kũrĩ mahinda maritũ mũno, na adjustment iyo ĩroka tũtigĩtie mĩeri 10 peke yake, mĩeri 10 tũthiĩ tũthurane gĩthurano kĩrĩa tũrorete. Na menye twanjire kwaria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ o mĩaka ĩna mĩthiru, koguo twĩ harĩa ũguo harĩa ngengere ya hũrwo nĩ rita rĩa mũico. No tũkorwo nithuĩ tũraragĩrĩrio twĩ andũ a Mount Kenya, no tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona andũ othe mabũrũri wothe nĩ gũkwanjia gũkĩra. Ũmũthĩ ngwĩciragia ndaigua ndona mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Raila e kũrĩa Kĩgumo, e Kĩgumo kuga ũrĩa akũhoya kura, no ndarĩ atangatha, iga ndarĩ atangatha. In fact andũ marathire kũhoya kura matarĩ mareka atĩa, maratangatha. Na rita rĩa mbere ndĩrona andũ magĩthiĩ kũhoya kura na arega mimi sijatangaza na simama, no tũrona rĩu makĩhoya kura nĩ tondũ tũragayana maĩ na tũragayana mathana na thambĩri. Mahinda nĩmo marĩa. Na ũmũthĩ nĩ nyuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri o ta ũguo wagweta kũrĩa kwa Independent, na twacemania kũu na mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi, na ngwenda gũcokera ũrĩa njĩrire Musalia kwĩ andũ aingĩ ndĩrona makĩhe matũkũya maingĩ ũguo, no mahinda nĩ mekire atĩ mahinda nĩ mathirire, gĩthaa nĩkĩo kĩrĩa gũtirĩ na mahinda mangĩ matigarĩte. Niĩ ndũra ndahoya Ngai wa mbere nĩ tũkorwo twĩna gĩthurano gĩa thayũ, tondũ tikĩo kĩa mbere Kenya. Tũgĩe na gĩthurano gĩa thayũ, mũndũ athurano, ũrĩa ũgũthurwo athurwo, twĩtĩkĩre, arĩa makũhotwo metĩkĩre, na Kenya ĩthiĩ na mbere. No at least twambe tũthurane nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ thĩ kĩu ũragweta ya Mount Kenya rĩ, yambe ĩke atĩa, yambe ĩkĩhorere, tũkĩrore maũndũ marĩa mangĩ tũtanagĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa. Atĩrĩrĩ Sabina, hingo ciothe rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ ka mũthemba ta ũrĩa tũronire president na mũnini wake magĩtindĩkana mũno openly, in fact hena soundbite ngwenda gũgwĩkĩrĩra haha ũguo ĩ, twekire interview mũthenya wa Jumatatũ last week, na president akĩra deputy wake karwĩmbo keho kainĩtwo nĩ JB Maina, waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. I have an agenda that I was elected on, and that work must continue. And it would be really the honorable thing that if you are not happy with it, that you would actually, you know, step aside and allow those who want to move on, and then take your agenda to the people, which is what happens in any normal, you know, democracy, because you can't have your cake and eat it. Yeah, you know, you can't on the one hand say I'm not going, and because at the same time I don't agree. You know, you've got to decide, because you must be principled in that endeavor. Yeah, that's what happens in a democracy, so that you don't confuse people. You know, on the one hand you want to sing the praises of a government, that you are saying that yes, you know, this is, we have done, we have done, we have done, and you want to ride on them, but yet on the other side of your mouth you're talking another language. Sabina wanakorwo merekia he kaundu tugaga back to back, back to back. Umuthi niguo ndaigua soundbite njega muno ya deputy president akiuga kaundu kegie ndereti yo karia tungikira back to back, ta igua uria kuria Bahati. Itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura pamoja na rais, kama nitatoroka ati kwa sababu kuna changamoto ama kuna shida ya kisiasa. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream, mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Kwa hiyo hira muno atiriri Sabina, ndekira soundbite icio igiri ni undu wa ciuria igiri. Kia mbere ngayukano no turona ya president na munini wake, keri effect kana kiria kiratuika consequences cia ngucanio ino Mount Kenya. Acore ndiå ngwambia tondu riu kwiragwo kwĩ hĩndĩ ihu rĩkinyaga no ũhithe ihu no hĩndĩ kinya rĩgate nguo, tondu ngwĩciria ũhoro wa ngucanio hihi ya mũnene wa bũrũri na mũnini wake Nĩ ĩkoretwo ĩho no ndĩkoretwo ĩkiumĩra ũguo mũno, na mũnene wa bũrũri augire atĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ ekwenda gũthiĩ, ndaigua auga, "You cannot have your cake and eat it." Ndagwĩtire mũndũ, no ndĩramenya immediately deputy president nĩ athire kũrĩa mwena wa Taita kũrĩa kwarĩ na mathiko, na akiuga ndarĩ kũndũ arathiĩ. Na rĩu ũmũthĩ nĩ agĩcokera na auga atĩ nĩ gũthurwo athurirwo. Niĩ ndĩ mũjumbe mũthure mũtumia wa kaunti ya Murang'a, ingĩthiĩ Murang'a nditindaga ngĩmaririkania nĩ niĩ women rep, nditindaga ngĩmaririkania nĩ mũtumia ũrĩa mũthure gũkũ, nĩ moĩ na tondũ nĩo mathurire. Kuo nĩ kuonania ona thĩinĩ wa communication ĩyo harĩ ona kaũndũ kana gathĩna keho. Hingo ciothe, ona thĩinĩ wa mũciĩ, ona thĩinĩ wa kanitha, reke tũtware kanitha mũno, tondũ kanitha nĩkuo andũ manyihagia mũno, nĩkuo gũkoragwo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai mũno. Ũngĩgĩa na bishop wa kanitha na arĩ na mũnini wake, bishop athiĩra mapasta make akamera tũrarora njĩra ĩno na hihi nĩyo ndĩrona ĩ njega mũno makĩria. Mũnini wake mũgĩ angĩona bishop kacĩra karĩerera mapasta make kana ona anini ake tiko kana acirika, ndangĩcoka gucia acirika maigana na amere haha bishop witũ nĩ ateire mbaũ, ndĩrona ndaramenya ũrĩa auga, reke tũrore mwena ũyũ ũngĩ. Agĩrĩirwo nĩ gũcoka keheri-inĩ enyihĩtie mũno, acoke na thutha nere bishop, mũthikabu, nĩ ngwendete na nĩ hana na hana, ona gũtuĩka no ndingĩgũkararia mbere ya andũ, no hana hatirathiĩ wega, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa hathire. Ĩ mũnini wa mũthikabu angĩthiĩ amwĩre age gũthikĩrĩria? Rĩu hau ũrĩa okorwo nĩagĩte gũthikĩrĩria mũndũ, kuga atĩ nĩ ngeretie na ngare na ngaremwo, na niĩ ndikuga tondũ ndirĩ mũira kana marĩ maria kana matirĩ maria, kana hena thĩna kana hatirĩ, tondũ hingo ciothe ndanona hihi mũtongoria wa bũrũri akĩaria harĩa akuhĩrĩirie mũno kuga ta hena gathĩna, no rĩrĩa twarĩ Bomas rĩoigire we nĩ eharĩirie mũno gũteng'era na marĩkie wĩra na aneanĩrie kamũtĩ. Augĩte we eciragia nĩ rirĩ marateng'era, no akiuga rĩrĩa ateng'erire mũno agĩciria aratwarĩra ũrĩa ũngĩ kamũtĩ nĩguo athiĩ na mbere na ihenya, akorire ũrĩa atwarĩra nĩ acokire na thutha, nĩ gũteng'era acokete na thutha mũno, ateng'ere oke tahane tarĩ gũtumutunya aramũtunya kamũtĩ atakinyĩtie hake. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo, tondũ Kenya yothe nĩ yakĩroreire, wonie mũnini wake arũgama na akĩmũgũthagũtha, ndiũĩ nĩ atemeranire na magĩthaka na agĩikara thĩ na mũtongoria wa bũrũri, ndeto icio akĩninĩra ha, akĩninĩra hau. Harĩ ũtongoria no nginya ũkorwo wĩ ũkĩonania, ũkĩruta signal kana ũkĩonania kũrĩa ũrorete. Moses nĩ oĩ na nĩ tũkwaragia haha tene, siasa citũ cia 2013 2017 ciarĩ njega, twathiaga gwathũka tũkerana tũgwĩka atĩa, no he handũ hathire. No ndirikane mũno na mũthenya ũrĩa twathire State House, mũthenya wa mbere, PG ya mbere, tũtathurĩ tũtarĩ ona ite kana kĩ, ithuĩ twathire. Moses Moses no kĩmenyi ũguo, no ũmenyi wake rĩ. Gĩteithagia rĩmwe. Nĩ gĩteithagia. By the Moses nĩ mũũgĩ rĩmwe, na nĩ ũgĩ wake nĩ tũraũbatara mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ Moses, 70% ya arĩa twarĩ nao mbunge ya 20 2012 kana 11 parliament nĩ mathire mũciĩ. Koguo 70% ya mbunge ĩrĩa twĩ nayo nĩ erũ, na rĩu ambunge magoka makinya kũrĩa andũ mũtanoria kĩoro na kũrĩa kũngĩ gũthiaga atĩa, twetwo nĩ mũnene wa bũrũri tũgĩkĩra thuti hena atĩa, gũthiaga atĩa? Na Moses na ũmenyi wake rĩ, ũnjũĩ, akiuga reke tũcemanie tũrĩ aingĩ, tũkĩrana tũgũcemania Serena. Niĩ hatiarĩhwo tondũ nĩ hĩndĩ twaregistaga, niĩ ndathire gũtwara marĩtwa makwa mbunge, karĩ kamũcemanio kanini mũno twathire harĩa Serena, andũ makĩrona atĩ gwathiĩ gũthiagwo atĩa. Moses akĩmwĩra gwĩthio mũthenya wa mbere twathiĩ kuona mũtongoria wa bũrũri, gũtirĩ ũndũ tũgũrathiĩ kwaria, no mũmenye State House ũrĩa ĩhana, tũigue mũnene wa bũrũri arĩa arenda. Kuma hau rĩ, tũrĩgĩa na mũcemanio witũ wa kĩrĩ wa kĩrĩma. No he ũmwe witũ, na nĩ wega Moses ndĩmũririkanie, o ũmwe witũ ateng'erire kana agĩkĩhũra thimũ akiuga rĩu Moses marabanga we mũnene, tondũ nĩũrainũka macarie mũnene wao wa kĩrĩma. Hau niho thĩna wambĩrĩirie. Ithuĩ tũgĩkinya kũrĩa nyũmba nene, twakorire mũnene akanĩte ta mwaki, tũtoĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Na rĩu rĩ, ũru ti arĩa Agĩkũyũ oika, kwarĩ na andũ a Kalenjin, kwarĩ na andũ a KANU, rĩu nĩ kwakĩrĩ na nginya PDR, nginya ciama iria ingĩ ciothe rĩ, ciothe ciarĩ iria ciarĩ Jubilee friendly nĩ mathiĩte. Tũgĩkora mũtongoria e mũrakaru mũno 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 makĩria, tũkĩrĩ nĩkĩ gwathiĩ atĩa, no nĩ tondũ he ndo twahetwo cia nginyanĩrio itarĩ ciama, na hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. No kuma hau ngwĩciria makinya marĩa mathiĩte, no ngwĩre mũnene ciuga atũrie nĩ atũrie ciugo nditũ mũno mũthenya ũcio no tondũ nĩonanagia ta tũranyihia mũnene wake, ta tũtaramũtambũra. Nĩ aririe ciugo nditũ, na kuma hau tũkĩra kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na hau nĩho hagĩire guoya wa mbere wa ũrũmwe wa Mount Kenya, na andũ othe magĩtigĩra gwĩtana mũcemanio, tondũ kana nĩ ndetana Sabina ndiramenya mũnene gũkinyĩrio atĩa, kana nĩ Moses wĩtana tũramenya gũkinyĩrio atĩa. Hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Na thutha-inĩ ũcio rĩ, harĩa honekire hena kagap, ngoma akĩingĩrĩra, he andũ matũkungirie wara makĩruta watho wa mũndũ wĩtagwo Moi, na Ngai aromũhurukia thayũ, wetagwo divide and rule. Makĩmenya andũ aya, tondũ nyũmba ĩno nĩroneka ta mataramenya ũrĩa mareka rĩ, ngũingĩra nani gatagatĩ ndĩmagaya. Moses, twarĩ ndũgũ wanyitagwo Andũ othe makamũtiganĩria, niĩ ngathi kũrĩa Pangani twaikara na Moses, ngathi kũmũruta ningĩ kũrĩa anyitĩtwo gũkũ Kilimani Law Courts. Andũ othe matiganĩire Moses, na Moses ararumana nĩ tondũ wa mũtongoria wa bũrũri anyitwo. Twacaragia mbeca na Moses ũyũ na arata akwa, ngĩtuĩka agĩtua ndĩ thũ tondũ hihi tũtiraiguana kana tũtiratwarana mwena ũmwe, na hau nĩho ngoma ingĩrĩire. Na nikĩo njugire atĩrĩ, ngĩambĩrĩria gacũri nĩguo tũthiĩ he Moses, atĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ngwĩciria mahoya marĩa mahoetwo nĩ ahunjia aitũ nĩtũkinyĩte handũ tũrĩ no tũrĩ na Moses atĩrĩrĩ, twĩha na tũrorete naku, tondũ hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. Tũkire tũkĩingĩrwo gatagatĩ, tũkĩingĩrwo, twambĩrĩirio harĩa bedroom, twambĩrĩirio sitting room, tũkĩingĩrwo bedroom, gũkĩingĩrwo nginya rungu wa ũrĩrĩ, atĩ gũtirĩ thiri. Na nĩngwenda gũkorwo gacũri ũnjĩtĩkĩrie atĩ ona rĩrĩa tũrarĩ mũcemanio wa State House rĩ, no mũgĩkũyũ witũ wĩtagwo Dennis Tutumbi arauga atĩ ngũmũhe so declassified, ona ndeto itarĩ ciama, atĩ ona Sabina nĩ araugire, angang'ania nĩ araugire, na arauga so declassified. Rĩrĩa akarenjini macemanagia rĩ, ũrĩ wona makĩandĩka declassified kana information atĩ tũcema akarenjini macemanagia merana atĩa? Ũrĩ wona to barua nĩ icemanagia gũkĩandĩkwo mĩtandao-inĩ macemanirie merana atĩa? Kaithuĩ twarumire atĩ tũtingĩcemania na mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru, one president nĩ mũtongoria wa kĩrĩma na ena rũtha rwa gũcemania na andũ, na tũgacemania kũu tũkaria na Gĩkũyũ tũtegwĩtigĩra mũndũ, na tũkuga tũkwenda atĩ ũhoro wa kĩrĩma. Gwatukire atĩ twendeirio guoya, nginya president witũ nĩ etigagĩra gũcemania na ahujumbe ake, atĩ ona twĩ kũu nĩ arauga atĩrĩ, no nĩ ngũmenya no kũrĩranwo Moses no akũrĩ mũcemanio wa mbere twathire Sagana, maũndũ marĩa twetikanĩire atũrie nĩ twetikanĩra na inyuĩ, na mwathi mwauga nĩ niĩ ndĩroigire rĩ, nĩ ngamũkana. Na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ona Moses nĩ wakuotirwo na ndamũkutaga na njĩra njũru, no njĩre Moses mũthenya wa mũthĩ amune Moses tũkĩrĩkia mũcemanio mũkorwo tũmeme-inĩ coro na kũrĩa kũngĩ mũkĩaria mũkiuga gũthire ĩga harĩa heragwo nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ rĩ, Gĩkũyũ gitũ gwathire atĩa gatwarogirwo nũ? Moses, kĩũria ta kĩu ndoria Sabina na ageria gũgĩtarĩria na njĩra ndaihu. Ngucanio ĩno wona ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake rĩ, ĩna effect ĩrĩkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya? Tondũ 2013 to 2017 o erĩ mathiaga kĩrĩma-inĩ, rĩu thaa ici nĩ kwagayũkanirwo. Gacũrĩ ngwĩre ũndũ ũmwe na Sabina, nĩ wahĩtia nĩ gũcokera maũndũ mangĩ, tondũ no ũtũme ciũkĩrwo na ũigua ndĩrahonokire. Thĩna ũyũ wothe bũrũri wa Kenya ndũrĩ atongoria rĩ, nĩ mũtongoria ũmwe tu woire kĩrĩkanĩro ũguo na akĩoya rũhiũ akiuga niĩ na niĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ, wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta. So 99% ya blame ya maũndũ marĩa mathũkĩte gũkũ ĩ mũrango-inĩ wa mũndũ ũmwe wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta, na ndirĩ na guoya na ndirĩ na nganja ngiuga ũguo ndĩrakwĩra, tondũ ta rĩu tũngĩrora mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo twĩ ta thirikari ya Jubilee rĩ, he hĩndĩ twahĩtanaga na andũ a ODM na andũ metagwo CORD. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ nginya makĩria. Rĩu ona ona nĩ itherũ twĩ narĩo haha, nĩ wana twĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kwaria ũhoro wa Eurobond, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kwaria ũhoro wa Machozi Monday kũrĩa ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua twanyitagwo tũgĩtetera mũnene wa bũrũri, nĩguo kwarĩ kũru mũno. Haha hatirĩ wĩra ĩko nyũmba ĩno ĩrũgamĩte ũrĩa yatũraga ĩrũgamĩte, tondũ ithuĩ twaiguaga ũguo, ngacomoka mwena ũcio, Sabina agacomoka mwena ũcio, Kĩmani ũcio agacomoka mwena ũcio ũngĩ, arĩa twakĩrĩ mbunge-inĩ ĩyo tũgathiĩ tũkagitĩra na arua nginya acio angĩ a Murkomen na acio angĩ, tũgoka tũkagitĩra ona ngiga nginya ngĩaria ũhoro wa andũ aya mekĩrĩma igũrũ. Gũcoka tũgĩthianga twarĩkia hau ũguo, mũnene wa bũrũri wenyewe agĩtwĩta agĩtwĩra, inyuĩ rĩ, niĩ ndĩ na mawĩra mangĩ manene ma bũrũri, mona gathĩna mũthiage kũrĩ ũ, kũrĩ namba igĩrĩ ũyũ wakwa, mũtigacoke gũkaga kũngia, mũthiage kũ nĩ mũĩ kũrĩa annex ĩrĩ. Koguo hau rĩ, nĩwe watwaririe andũ willingly, akĩra ni maũndũ mau mangĩ mũrangianga kĩ bara maĩ maendeleo, maũndũ mau mangĩ maharambe maragũ kwanyu. Ũyũ wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Nake agĩkĩnyita wĩra ta kahĩ gathĩ ga gũtũmwo, nao agĩkĩũnyita na akĩũnyita na kinyi. Fast forward tuge 2017, 2017 tũnino ndakĩiguaga ĩ tũndũ tũrĩa tũrakĩario na kwa cucucucu, nĩ ndamenyaga mũnene wa bũrũri arĩ uncomfortable na tũũndũ tũnini igũrũ rĩa mũnini wake, no ndangĩahĩtirie erie tondũ nĩarenda kura cia gwĩka atĩa? Rĩu tũkĩrĩ ateti, nĩarenda kura cia gwĩka atĩa? Cia gũthurwo rĩa kerĩ. Koguo maũndũ maya mothe nginya aranegena Mombatha ti ti nĩ maũndũ mamwe atoĩ ma ũhoro wa uhusiano wao na mũnini wake. No niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, effect ya maũndũ maya mothe gacũrĩ ĩgũtũtiga handũ horu mũno. Wa mbere twĩ handũ horu mũno. Sabina nĩ akwĩra atĩ mĩaka 5 rĩu Na mũgĩkũyũ igaga mũthii rĩibaga kĩ irigũ. Kuma rĩrĩa twageririe gũcokanĩrĩra kwĩbanga, twanjirie kũgũthwo ĩkiuma irima. From day one mũcemanio ũcio ũrabangire Serena, tũgĩthiĩ arakwĩra nĩ ciugo nditũ, ti ciugo nditũ twarumirwo nacio, nĩ ciugo cia ũrathoni na ndikwenda gũkĩria ũguo. Koguo tondũ arĩ mũrakaru biũ, arĩ mũhe maũndũ matarĩ mega. Niĩ ndĩ ta mũtongoria rĩ, niĩ he kĩndũ kĩmwe njĩra Ngai ũthengerie, thengeria Njuku, thengeria andũ a gũka gũgũthũkia ngoro akwĩre Sabina araigire arekaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, Sabina ũngĩnjĩra gacunjĩ kĩnjĩra cia Sabina rĩ, na ngarĩ njĩra ũrĩa we akugaga hĩndĩ ĩyo ũguo, caitani akanjia kũingĩra hau ũguo. Kuma ũguo rĩ, ona tũkĩanjia kwĩhĩhĩ rĩu rĩ, tondũ rĩu mũnene tamu yake ya mũico rĩ, reke twĩbange nginya makĩ ona twarũmwo ũguo tũtiakuire ngoro. Niĩ niĩ kĩmenyire kanua hereire rĩ, ngĩnyita aya ngĩmatwara Naivasha, na twabangaga nake ũyũ tũgĩthiĩ o constituency. In fact twaprintaga kabuku, ndaprintaga wabici wakwa o kabuku, andũ a Kĩamba na marehemu Koinange mbica yake na ya Uhuru ũguo na maũndũ marĩa tũrenda gwĩkĩrwo Kĩamba 64 booklets o constituency ya Mount Kenya, tukame ĩno nĩyo bara, maya nĩmo maĩ, ici nĩcio thitima. Twathiĩ kũrĩa ũraigua mũcemanio wa Sagana kwa twatũrĩ maũndũ mau ũguo rĩ, nĩ mbara ĩngĩ. Reke ngũrie gacũrĩ, ndũngĩhota gũthiĩ wĩkĩre mbembe na mboco thaburia wĩcirie atĩ ũgũteng'ũra ngima ũnengere ciana. Waingĩra mbembe na mboco rĩ, kĩrĩa gũteng'ũra gĩtagwo atĩa? Gĩtheri. Gĩtagwo gĩtheri. Haya. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩrenda gũteng'ũra kĩheo haha kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ken wa kũraya. Ken ndamũcerithĩria gũtema mohoro erehe haha ũguo, na ndikwenda kũria Sabina kĩũria kĩngĩ tondũ no gũthũke mũno. Mamwe mama